nitoke kihurira mutungati Sir James Rutherford. Thank you. Ndone tuthiite wega ni kwenda kaundu kau andu mamenye anokorwo chairman ile ukagutariria ndaigua guo ni tondu andu arĩa me online na no mende gutu support na gutunyitirira nigetha tugithiaga na mbere ni tukumahe na mbere ndirikane andikitwo hau ira mangetunyithia ndike ira mangetunyitirira nayo nigetha maundu mothe mathie wega. Diana Kamande ruo kanawe nguhe handu uheane ndũmĩrĩri ciaku cia macakaya ruo horo wa kunyita andũ ũgeni ucio wothe marĩkĩtie kũnyitwo rĩu ũkoheane ndũmĩrĩri ciaku cia macakaya tondũ nĩ tũgũtĩĩte mũno. Ũrĩrai mũtumia ũyũ rũhĩrĩ wega hafu mwĩna gathĩna andũ a Ngai, ũrĩrai mũtumia ũyũ rũhĩrĩ wega. Asante wega mũno andũ kũhithĩte harĩa Kota na Wales. Karagũ nĩ family yaku pole sana na andũ arĩa othe mahutĩtio nĩ gĩkuũ gĩkĩ kage mararĩ mũndũ wa andũ gũkũ mtandao-inĩ nĩ tũramuonaga. Ndaramenyire nĩ ngĩrĩte industry nĩ ũndũ wa dada Sarah tondũ ndĩ follower wa dada Sarah mũno. Karagũ ananyitĩrĩra andũ wanacakaya na andũ wanateithia andũ. Niĩ ndĩ ũmwe ndĩ beneficiary wa ministry yaku. Mami arahurũkire mĩaka 2 mĩthiru 24th of this month nĩguo mĩaka 2 nĩ ũndũ wa cancer. Nĩ wanyitĩrĩire nĩ wanyumĩrĩirie na ndekĩrire mbica ĩrĩa twahũrirwo nawe KU ũtukũ ũcio mami andĩkĩrĩirwo death the next day. Nĩwe warĩ mũgeni wakwa wa mũico KU that night. Na ũhoro ũcio nĩ ũrangũthire tondũ gũtiramakania ũrĩa gwĩkĩkĩte na ũrĩa kũrario. Ona niĩ nderigwo ndoraga mami nderigwo nũ ũraga mũciari wake. Koguo andũ nĩ mekwaria matirĩkĩtie kwaria. No kiugo kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ nĩ wendete family yanyu. It is evident. Ona andũ angĩ mangĩaga gũkũrutĩra wĩra Ngai no akũrutĩra wĩra. Carol, I'm very sorry for what you're going through. Andũ a mũhuro wa riũa matirĩ mwĩki wega. Nĩ tũmarutagĩra wĩra no matũrĩhaga wega no Ngai wa muoyo amũririkane na amũgirie maithori. Nĩ ndutaga wĩra na andũ arĩa makuĩrĩirwo everyday. Area yakwa nĩ ya loss and grief na Sir James nĩ wangenie rĩrĩa wauma kagemarare na mũtumia na kĩrĩa tũgũcanga gĩkoneo mũtumia wake. I champion for the rights of widows and widows na nĩ nyendete mũno rĩrĩa family ĩraririkana kwĩ mũndũ watigwo. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa matigirwo gĩtunywo everyday. Na koguo rĩrĩa ndĩraigua mũndũ akuĩrwo nĩ atigwo na nĩ aheo kĩndũ ngoro yakwa nĩ ĩcokagwo nĩ thayũ. Ngai wa muoyo mũrathime mũno mũbea. Thank you so much. Nĩ warĩ MC hĩndĩ ya mami mawĩra maya Ngai nĩ amaririkanaga. Ngai wa muoyo kũririkana Karagũ twĩ hamwe na nginya mũico wa rũgendo rũrũ harĩa Ngai egũtũhotithia. Asante. Thank you. Ande huo tukapenda kuoka hiki hogo nĩgetha hathie wega. Karibu sana Bishop Jane na atuteteri maroka mwena uyu Bishop Jane. Hau ũragĩtwarwo nĩ hega ũcio agũtongoretie nĩ agũkuonia nĩ ha nĩ hega. Asante. Ndehogora mwena ũyũ chairman ndora nĩ wakinya ũrĩa chairman wa mũcemanio ũyũ ũtũmũta chairman Martin wa Janet tondũ nĩwe twerirwo nĩ Ben nĩ atũtigĩra ta chairman witũ wa aini kĩo tũgwĩtaga ũguo. Karibu sana mũgathe Ndama na nguona ihinda rĩrĩ rĩrĩega onawe ũgwete ũkaũndũ ũnyite andũ ũgeni othe investors mekũnyitwo ũgeni we ũkogethia andũ ũkĩheana ndũmĩrĩri yaku ya macakaya. Ũrĩrai nda makaro ĩkega tũkatara. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Karagũ hamwe na family yaku o rĩngĩ poleni sana. Twĩ haha tũnyitĩrĩre harĩa Ngai egũtũhotithia na nĩ ndĩramenya nĩ tũkũnyitanĩra ũrĩa gũikaire maũndũ mothe nĩ ma Ngai. So take heart you and your family and I know maũndũ nĩ megũikara wega. Twĩ haha na rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ nginya tũrĩkie maũndũ maya mũthenya ũcio twakĩiguo nĩ wa Tuesday. Ndĩramenya Ngai nĩ egũtũhe hinya. Poleni sana andũ a muoyo mũrathime na kamĩtĩ itũ tũkoretwo nĩ chairman kidogo
ndiramumenya wega ni uriko Nyarokai sawa niko kwagirira ni undu wa Ngai. Thank you so much. Ndada Sara munini wake Kusiri totire se muno no Ngai ni tutairie kiramuhokera getirwa kinene uguo niko kwagirira. So ona tudafiri tundara mona haria karibuni sana tunyiterere andu aya na Ngai witu ni aguturathima. Thank you. Mutkirikireta makaro yega. Asante. Wamai na igoro leo. Wamai na igoro. Githomo giki kirindia goguo. Tondu guo mwathani na tuteithia gigathie. Au kifungo kimwe tu. Kwi muthenya ona utuko neomenya yerera wega maitho maku nĩ mabarana kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wa igũrũ ũtũmage wete mũno na ngũiguane. Tũrũgamĩte oro ũguo tũnyite ndungata ĩno ya Ngai ũgeni etagwo mũtungatĩri Paul Mugunyi atwarĩrie kiugo kĩa ndagĩka 5. Mũringĩre iruhĩrĩ wega no ũgũtũhe rũtha rwa gũikara thĩ. Thank you. Tuikare thĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Oi, itikiai tu tondu ndinakiuga mũgoce ndauga Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Tegeithia mũndũ ũcio ũngĩ mwana nĩ kwega. Ũgaita tu mwana nĩ kwega. Na ũgĩcoka ũkĩmũra wĩtagwo nĩgetha mũkĩmenyane. Ũkĩmenya kana wĩ safe. Nĩ akũheretwo. Mũndũ ũragwo nĩgetha waigua ũcio mũriganĩtie nake aretwo wa cũcũ. Ũkĩmũherere ndagagĩũke maũndũ matarĩ mega. Thank you. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ honokete na ngenda Jesũ tondũ wa kũnjiguĩra na kũnjĩka maũndũ mega. Na kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngĩcakaya hamwe na bamĩrĩ ya Karangũ. Karangũ nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ mũno. Karangũ twamenyanirie nake hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kũritũ mũno hĩndĩ ya corona. Rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩathire handũ nĩ gĩa kũrĩa. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo Karangũ Ngai akĩmuoire. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno Ngai akĩmuonera kanya ga kuona wega mathĩna-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ thĩna no ũke ũgĩkũhingũrĩra maũndũ mega. Mwathani akumio. Ũguo nĩ wega rĩrĩa mũndũ agera mbara kana moritũ tiga kweaga ũndũ ũcio woka mũru tarĩ oru tu oka gũkũnina. Ũru no ũke nĩgetha ũkuonie njĩra ĩngĩ ya rĩũrĩro. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ciringi nĩ amena igana. Ciringi ũngĩmĩgũithia ĩgwe na mwena wa bicara mũndũ kana nyamũ no ciri. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu tondũ nĩ mũrata wakwa nĩkĩo ngĩũkire na nĩndĩmwendete mũno Karangũ na bamĩrĩ yake na Karo nĩ arata akwa na ndĩmatiĩte. Rĩu ngũmũhoera tu Ngai amũhe hinya na muongerere wĩtĩkio tondũ kũrĩa nĩ akiugire o ũndũ na ihinda nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũtheka kũrĩ hĩndĩ ya gũtheka na kĩ. Rĩu nĩ mahĩtia manene mũno hĩndĩ ĩrĩa ya kũrĩra nĩguo ũrenda gũtheka na no ũretha maũndũ magũtũma ũtheke na ihinda rĩu tirĩo Ngai akũhete. Nĩ ũru mũno mũtungatĩri wakwa Beni kũgũra nguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda o ũgũre mũtutu. Rĩu nĩ mũkũgiana na Ngai ũkenda ũgũre kĩrinda na arenda omo. Rĩu nĩ wega ũkũranaga mahi ta hũtĩrĩ mũgũre kũranaga mahinda. Wona mũndũ ũcio kĩrĩa kĩratũ kĩa mũkanye na ihinda rĩaku ti rĩu wetigana na tũirĩku. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ngwenda kwarĩa kiugo kĩnini mũno gĩthĩ wa kũhereria na ngwenda mũthuri mũrata wakwa Timotheo tondũ nĩ ũkĩũĩ ndakĩragwo Mũgunyi thoma. Tiwe kana ndakĩrũgama gakiuga thomera. Kana tũka mũndũ wa Ngai. Na no etigo gwatha wĩ mũnene wakwa. No ũkwĩhoya tu ũnyitĩre hau. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa indo igĩrĩ. Ekere. Ndio gũkũhereria. Ndeto cia XCCCD ndio gũkũhereria. Sawa. 10. Herezi 10. Hau ĩmwe. Ndĩrenda kwaria indo igĩrĩ tu ndĩkie ndagĩka ithano cia kwenda gũthirĩra mbia. Ngũthomere tikarĩtio haha. Ĩndo baba. Atĩrĩrĩ. Ngiguo rĩ. Ngiguo. Nĩona kĩndũ kĩmwe kĩa mbere ngiguo. Mwathani akumio. Nĩ tũmaga maguta mamwe mathondeki maikie kĩhera kĩũru. Aborogamĩra hau. Ngiguo.
okay ndikwari cia komaniria muno tondu ndigukite ndiharire komaniria na riu tukumeria kana mbere tukikumumiria no cigo ici ndira twarire igothe tukire na ara maratwirorera ona memecini twathomera ngikuo nitumaga maguta